andebe uri gitabanagia tumaundu turia tugika mucii na ukihe ngui irio ugitheria mucii uthambia mitokaya wira wake wari wanja tondu thiini nakuo ni gwakire na ire na muiritu wa wira basically aruta wira wa kurora nguku kuoya matumbi tumaundu twa muthemba ucio na gukama tondu ndigwa kwari na ng'ombe imwe riu ri thutha wa ihinda ria meri atenana ri mwanake ucio agitiga wira anyita na agitiga na ndari wa kuraihu aca ndaumite ati handu haraya aumite o hakuhi ndari wa kuraihu riu ri thutha wa gutiga wira ri thutha wa kindu ta ciumia igiri ri ngui imwe ya kuu ici cietagwo German Shepherd ri ikiura na ikiaga na ikiaga by the way ngui igika atia ikiaga icio cietagwo German Shepherd ya njamba ikiaga haya mwene akimietha kindu ta wiki igiri ndekumiona agitigana nao na agiciroro nweka atia no wathira wa ngui iriku wa ngui iyo thutha wa kindu ningi ta wiki icio igiri ri na thiku ri ngui ikioneka ikiwacoka mucii anyita ikiwacoka mucii na agikigoca Ngai kiria muthuri mwene akigoca Ngai akiwa ni wega tondu ngui njigua ni goro muno icie goro cimaku ma 60,000 ugiria na timotho wa magui icio mutongetie nyima image ndo gasigiste na kukwambata riu ri cie goro gukira ng'ombe riu ri nyamu ikioneka uyu agikigoca Ngai akia mwathani ni wega ni tondu irari mwe yakoro ri tara ni ikite atia ni cokete mucii na agigikara akihoro akio gika atia ugithira ro uguo thininge thutha wa ciumia ingi igiri ri akihituka haria mwanake uyu wandikitwo ri akihituka akiona ngui ici cia gicagi na twana no arora ri akona henda tugui tuhana njembo tukari wa German Shepherd na wiki igiri thutha ngui urita ngwire mweri na nuthu kuma hinde yorire riu ningi ni agera na ngui na githe ndiagicoka na ngena githe ndiagicoka na ikara mucii be na horera na agikoro no aragerera handu na ageragirwo kwa mwanake ari kundu gugegeragira ageragirwo kwa mwanake acothia ri akiona ngui ici cia gicagi cia gicenji ri yaumira barari yumagira na tugui twayo na tuwira atu no akurura gwetha kiria tungiria kuu yumagira natuo aturora wega akiona tutu ri tuhana German Shepherd tutu ti twa ngui ya gicenji guku iria cietagwo mugaruro ni mugaruro anyita akiambiriria gwika ucunguci mena muthuri wa ngiria mena muthuri wa nyumba 10 makiambiriria gwika ucunguci anyita na magikorerera ati gwatuirio ri mwanake no iyete ngui anyita ihinda riria tare kuo ni enda guthie kugarura breed enda guthie kugarura breed anyita enda guthie kugarura na ni agarurite riu ri orio ri aikiwe we ri ni aronete wira uria ungimuteithia ri ni ucio wa kwendia ngui na tondu angihota kugura igiri ri agure ya njamba na agika icio cia kiria ri cia German ri no cie goro takikana kene 15 gatari gathece gathecwo ka 25 cirano ni 10,000 riu aikiwa we tondu angihota ri na ni aragite na skills cia kurera ngui ici ri aronete we ri aciarithanie na ngui yake ya German ya mundu uria na aramwira atiriri na akimwira riu ri ona no Ngai wa guteithia tondu kondu nacio na ri ko ici ni ciaigana ri no igiragerire ringi ni igirageria ringi riu ri kai mundu ni magicirite riu matwaranite gwa cibu me gwa cibu no muthuri wa aya metagwo thuri akiria ri anyumba 10 ri ni arauga atigana nake tondu mwanake uroneke na brain kiria reka no njira aragereria tario no nake uria ri mwene ngui ri ni arauga riu ari gutonda ndweka ni agwatirio murimu ni ici cia gicenji ni arehete thina mundu megwa cibu riu riu he mundu ranjuragia koni caimu koni tawe ri ungicira atia iraiga ndi mwana wa mwanake biu anake maregwo marute wira oira tu anake maregwo marute wira atiriri moka musapoti woici turaigire ni njira unyamaranie tondu kundu kunyamaria muthuri uyu ni muthuri muru
no ngona ngeirwo ngui ri ungena ngeirwo ngui ri ne ndwara matange kugwatia ngui ngui yakio ke gwako ndangi kugwatia ngui na no nya mucio ndi gwatana yo kanengerwo wanyita ni getho thi no tore guturaga ona no na ndegwa tene tigani andu amarokire Kamau ndagitari Kamau Aranet ndegwa ira gituraga iciekaga ati wagikoraga ndegwa taru ya muthuri fulani eitura fulana na kune guikara na mieri iri mwena ucio riu muthuri uyu niwe muthuri uria muru pio by the way ungena kiyo ngui ni mwanake uyu ri mwanake uyu mwanake umuthomete bi na gutire ngui ingi itura riu icio cia German Shepherd no icio ciake wanyita mwanake uyu ni mwanake wina ideas kiria arekire ri ngui yake kiria yekire ri ni kuhingurira yahinguriwe kime githie bara uyu akimiona wanyita ni mwanake we sawa na ni ndiramunyita mbaru igana kwa igana na ngaiga atiriri ona korwo no cimwende kuria kanyamu ri ni ndi tiari ukone kumurikiria kindu kumucina keni tucina cimukeni agecira lagete na kihoto ni ate mwanake uyu ena mahitia enamo abataire kurihio abataire kurihio mahitia macio ngui ri agoka kurihia imwene ngui ago ikario thi au hali yake sabe sisio akabia tau ege modo uyu ngui eno mwene ri abataire guka auge no kone ta yakwa ni guthie njuge atiriri twana touri ubangite gutwendia atia hihi gati ukende 15,000 o hari kana na ciarire twana tuigana o hari kana ndenda 3,000 ithatu ndenda 3,000 hari kana ko ena ciarite twana na 24 unengero ni ndwa gwika tena hindi ocio meicigire ndari ya gwakwa ndari ya gwakwa ndege kania na yakwa kari ya kuwega yari sawa ke mundu uyu ando arere we ungiathie tokagura ngui yaku area urahuthira ni yako hau ni ho muragwira igerio ni yako kanjira tiriri mwanake mwandikite kwa ngumu cio coke mwira kagure ngui ya 60 akita mbeca icio riri ndagitie kwenda guikara maica macio ma 60 hari guikara maica ma 60 ndwaigua ena nyamo yake aragirithia thondeka ngui yake ya gicenji muthia rite ka German ni etha ka jamba ga gicenji ambe atwendie magana meri athi ambatete netie kuhuthira ngui cia gicenji tiendagio kata mundu oyaga na kuu bara twendayo magana meri une kuguthwo muguthago ngui ya gicenji urenderio ni tondu niki nakio ngui ya gicenji na ona nga nguku eka uguo uria nguku ikaga uguo kenda gukuga ikaikira rungu rwa ngiria rwa ikombi nirona njogora ikaga uguo amba kura mathagu ngui ekaga rungu rwa ngiria ikombi iyo renderio yake niguo ndirakura atiriri mwanake ucio kiragirekire angirathire kahora tondu kindu kia mbere uthie kahora niho hau ona ndaugire ndona no ugeterere muthuru ni ndamukorire ngimuhoya ngui yake kana ndehe yakwa ku ndehe yakwa kwe andu uroragwo kona ndugutinda waste time nao ndegetigane na ngui yakwa tigane na ngui yakwa turani atiriri batha guguthirwo gutire kindu kia mundu utegero ke modo inacia ndani cia ngai umwe jamani na haria Wala ni tuli kwa to ujeirie. Tuza manena hala twarangie kido. Ndio kwa mundu kindu. Ona ti kumuhe umuheaga. Niko gayana mugayanaga. You share. Yes. Eko guari kwa andu makororaga makono no ngikwate ona ngirumwo mukonyo. We ndu ngishare anything. Ginya ngui teyo. Kwaja wiguite ati acoka atoruru ati ngui yari seji. Ngui gujukete gahura 60 Yendi. Na ndakwandikite nigetha umeheage kwanja irio. Ugacoka oko gakungia wara. Ukamiona yaumanja ukamekuwa tondu ikuwi ni gikuwi ugacoka ugathie kuminengera thage wana guku gicema nigetha uthondeke breed ndonamenya kana amegwatia mirimu nĩ ta wĩna ng'ombe ici ciĩtagwo cia iguku wanyita tarĩu wĩna ng'ombe ya iguku rĩ ĩngĩcoka ĩtuĩke atĩ ng'ombe ĩyo ĩna ũrugarĩ rĩ wone frĩceni ya mũndũ hau ĩkĩhĩtũka rĩ kuga we ndũrĩ ũrakinya hau we ndũrĩ ũrakinya hau ũrekethie wĩte ya Kamau ndagĩtarĩ Kamau aranetio melete rĩrĩ ndagĩtarĩ Kamau araneti matindirana cia maguku me mũbira wa matano ngĩtĩkĩra ndagĩtarĩ Kamau twandĩkĩre twĩre kũhĩtũkĩra 20014 we ũrona tarĩ atĩa we niambie unaona ni aje tondũ niĩ hakwa nĩ ndĩrona mwanake ũyũ nĩ mũthuri ũrĩa mwĩna ideas nĩ mũndũ wĩna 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 ideas nĩ mũndũ
Etari undu munene ati ucio muru ekete. Kigireko kia mieri ere sai ngui yakwa kana thigwikisho igire ngui yakwa yorite ri. Ngui ya 60,000 kunite kuya ng'ombe yakwa. Kuya ng'ombe yakwa. Nika uyite ng'ombe yakwa ngacoka menya te irare gwaku. Atiri ege kamwe kurakamagira. No na mundu ni acokia ngui. Ni acokia no riu. No wira aramihete. Oka wira kidogo. Ika wira kidogo na irakiruta wega. Kawira kidogo. Niaje kuringana na pesi yake. Netie kwenda maica maiguru aikonda na nikio riri na nikio tana ya ngui ino na coka ya ige yaku ninge yagike athie nacio. No anyita. Athie na pesi yake tondu wa riri. Kiria kare anyita nyamu ino yetagwo citagwo atia ngui icio cia gicagi. Movi kamovi. Ona icio. No anyita. Anyita movi ucio. Awethera nyamu ingihota guthondeka handu harekererie mifie ngiri awethera kindu kingi upgrade muvi ucio anyita riu kuma hau riu ningiri nigetha gie na nyamu itagwo pedigree ni tondu urathie wega ni tondu ni kuruga hendara sara hengero wararuga ndakwira ngirathire agure kana kauragwa ka 15,000 ni okia kana rio kahora urona mundu raiya ngui na 15,000 kiuga gikonda riri niathi na pesi ya muturire wake mwanake ucio ni atigana nake ni hakwa nguga achana na kundu angiheo maroni guku akigura ng'ombe arenda kureithia achana na ati kundu kigi ungiheo maroni guku mathimu ko mundu arakomba roni rwa wakombire cucu wanyu akahurirwo kurio kana kuonete niguo kugura mwira yagakomba maroni ayakomba ku ya mutungatiri waku tondu wamwandikite hu ari garanta ti garanta tunya mutu turagia mundu atiriri ati arao bla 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 atudu tu guarantee asa contact this ya kukihingura to assess you contact contact cia kusiathi muriu ni ugikomba ukandika wacoka gakuria tondu wenda mbeca arao kapu kau kase ya photos agekira gathia kuguo theka riu ara matigagwo nacio riu kira kirite ukaigua halo sisi ni watu sijui kutoka wapi na sisi ndio tunakuwa tunakopesa pesa. We were looking for somebody by the name John Mwangi. John Mwangi. Do you know him? John Mwangi is my grandson. Yes. Alichukua 3,000 kwetu. Kuna mwanake akakombe. Tatuandikire kwetu kila 20014. Utwire we urona atia we waona nini wewe ukiangalia hii maneno iko namna gani koni waratua shira ungitua shira atia asivu atware mwanake uyu mbere kana amurekererie amwambie ni sawa na kwa hota ka hindi ingi ukoyagie yanga aye ngui yo ringi atigire ndi acenjia breed yake na pedigree Etena ndeka 31 turari oro athinacara ani mitambo-ini ya kameme kayo ka muingi ningetwo Mansaimo ni na ningetwo kata atoke homuka.